Githomo kia mbere. Guthoma marũa kũrĩ Ahibirania 10 kamwari ka 32 nginya ka 39. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Taririkanai ũrĩa mwahanaga na hau kabere. Matukũ-inĩ macio mwarĩkia kwarĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai, nĩ mwathĩnirio na maũndũ maingĩ mũno, no nĩ muomĩrĩirie. Mahinda mamwe nĩ mwacinũragwo na mũkanyararwo mũingĩ-inĩ, namo mangĩ mwakoragwo mũkĩnyitanĩra hamwe na andũ arĩa mathĩnagio o ta ũguo. Ningĩ nĩ mwanyitanĩire mĩnyamaro na arĩa mohetwo, na mwatunywo indo cianyu. Nĩ mwamũkĩrire ũndũ ũcio mũkenete, nĩ tondũ wa kũmenya atĩ mwĩna kĩndũ kĩega makĩria na gĩa gũtũũra tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio mũtikae gũtiganĩria ũhoro ũcio wanyu wa kũũmĩrĩria, amu ũcio nĩ ũndũ ũkamũrehithĩria kĩheo kĩnene. Nĩ gũkorwo nĩ mũbataire gũkirĩrĩria nĩguo mũhotage gwĩka ũrĩa Ngai endaga, na mũkaheo kĩrĩa eranĩire. Amu Maandĩko moigĩte atĩrĩ, no ihinda inini rĩtigarĩte, ũrĩa ũroka oke, ndegũikara atokĩte. No mũndũ wakwa ũrĩa mũthingu agatũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, no angĩcoka na thutha ndangĩngenia. Ithuĩ-rĩ, tũtirĩ andũ arĩa magarũrũkaga magacoka na thutha makora. Tũrĩ andũ metĩkĩtie Ngai na tũkahonokio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Wĩhokage o Mwathani na wĩkage wega, wĩtũũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage wĩhokeku. Nĩrĩo ũngĩtũũra ũkenagĩra o Mwathani, nake nĩarĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku yendaga. Icokia. Arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Mwathani, wĩhoke o we, nake nĩwe ũrĩgũthondekagĩra. Ũthingu waku nĩ ũkaumĩria ware ta ũtheri, kĩhoto gĩaku nakĩo kĩare o ta mũthenya. Icokia. Arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Makinya ma mũndũ nĩ Mwathani ũmarũmagĩrĩra, na gũkenerera nĩ akenagĩra njĩra ĩyo yake. Ona agwa ndangĩtengemana o gũtengemana, tondũ Mwathani akoragwo amũnyitĩrĩire guoko. Icokia. Arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Arĩa athingu ũhonokio wao umaga kũrĩ Mwathani, nĩwe kĩirigo kĩao hĩndĩ ya mĩnyamario. Mwathani nĩ amateithagia akamahatũra, akamateithũra harĩ arĩa aganu o kũmateithũra. Icokia. Arĩa athingu ũhonokio wao umaga kwĩ Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 4:26 nginya 34. Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũhana ta mũndũ ũrĩa ũhandaga mbegũ tĩĩri-inĩ. Ahandaga, agacoka agakomaga ũtukũ, na agokagĩra rũciinĩ, na ihinda rĩu rĩothe mbegũ ikamera na igakũra, we atoĩ ũrĩa ikũraga. Tĩĩri nĩguo ũtũmaga irio ikũre na iciare. Ciambaga kũruta nguha, igacoka ikaruta mathangũ, na thutha-inĩ ikaruta kĩro. Ciarĩkia gũkũra, mũrĩmi agacitema na rũhiũ rwa kũgetha, nĩ tondũ nĩ ikinyĩte hĩndĩ ya kũgethwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩ,
tũngĩhanania ũthamaki wa Ngai na kĩ? Kana nĩ ngerekano ĩrĩkũ tũngĩheana ũhoro waguo nayo? Ũtariĩ ta mbegũ ya karatarĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkũhandwo, nĩyo nini mũno gũkĩra mbegũ ciothe irĩ thĩ. Thutha wa ihinda rĩna, mbegũ ĩyo ĩkamera na ĩgakũra, ĩkaruta honge nene, ĩgatuĩka mũtĩ mũnene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ mũgũnda. Nacio nyoni igagĩũkaga gwaka itara mũtĩ-inĩ ũcio harĩa hena kĩĩruru. Yesu nĩ aheire andũ ũhoro na ngerekano ingĩ nyingĩ ta icio kũringana na ũrĩa mahotaga kũigua. Ndarĩ hingo amaragĩria ategũtũmĩra ngerekano. No rĩrĩa ena arutwo ake oiki, nĩ amataũragĩra maũndũ mothe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wĩtĩkia nĩ kĩheo twaheirwo nĩ Ngai, na ona gũtuĩka rĩmwe nĩtũgeragio na tũkanyamario, ona tũkamenwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ, nĩ hagĩrĩire twĩhokage Mwathani Ngai witũ na tũkahoyaga kaingĩ ma, nĩguo agatũũmĩrĩria na agatũhe wega wake wa gũkũria na kuongerera wĩtĩkia witũ. Na tondũ we nĩ wamũkĩrĩte kĩheo gĩkĩ kĩa wĩtĩkia, kĩrĩmĩre na nĩ ũkaheo muoyo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.